Githomo kia mbere. Guthoma kuma marũa ma Paulo kũrĩ Aroma 16 kamũhari ga 3 nginya ga 9 ga 16 ka 22 nginya ka 27. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, geithiai Pirisila na Akula arĩa marutaga wĩra wa Kristo Jesũ hamwe naniĩ, arĩa mendire kũũragwo nĩ ũndũ wakwa. To niĩ nyiki ngũmacokeria ngatho, ona makanitha ma ndũrĩrĩ nĩ mekũmacokeria ngatho. Geithiai kanitha ũrĩa ũcemanagia kwao mũciĩ. Geithiai mũrata wakwa Epaeneto, ũrĩa warĩ wa mbere gwĩtĩkia Kristo bũrũri-inĩ wa Asia, na mũgeithie Mariamu, ũrĩa ũrutĩte wĩra gatagatĩ-inĩ kanyu na kĩyo kĩnene. Geithiai Aderonike na Juniasi, a mũhĩrĩga wakwa, o arĩa tuohetwo nao, marĩ igweta mũno harĩ atũmwo, na nĩo maambire gũtuĩka Akristiano mbere yakwa. Geithiai Amupiliato, mũrata wakwa thĩinĩ wa Mwathani, na mũgeithie Urubano, ũrĩa tũrutithanagia wĩra wa Kristo, na mũgeithie mũrata wakwa Sitakusi. Geithaniai mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ngeithi theru cia kũmũmunyana. Nĩ mwageithio nĩ makanitha mothe ma Kristo. Ona niĩ, Teretio mwandĩki wa marũa maya, nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa Mwathani. Onake Gaio, ũrĩa njikarĩte gwake, na nokuo kanitha ũcemanagia, nĩ amũgeithia, na nĩ mwageithio nĩ Erasito, mũigi kĩgĩĩna gĩa itũũra, ona Kwarito, mũrũ wa Ithe witũ. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrogĩa na inyuĩ inyuothe. Na rĩu nĩtũgocei Ngai, nĩwe ũngĩmũhotithia kũrũgama wega thĩinĩ wa wĩtĩkio wanyu, kũringana na ũhoro mwega wa Jesũ Kristo ũrĩa niĩ hunjagia, ona kũringana na kũguũrĩrio kwa hitho ya ũhoro wa ma ũrĩa watũire wĩ mũhithe matukũ maingĩ ma tene. Rĩu maandĩko ma anabii nĩ marehete ũhoro ũcio wa ma ũtheri-inĩ, ũkamenyithia andũ othe ta ũrĩa Ngai athanĩte, nĩguo andũ a ndũrĩrĩ ciothe metĩkie na maathĩkagĩre Ngai. Ngai o we wiki mũũgĩ arotũũra agocagwo na ũndũ wa Jesũ Kristo tene na tene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 145, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Rĩĩtwa rĩaku Mwathani nĩndĩrĩgathaga nginya mĩndĩ na mĩndĩ. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani nĩndĩrĩgathaga nginya mĩndĩ na mĩndĩ. Gũtirĩ mũthenya itarĩ kũgathaga, ngĩkumagia rĩĩtwa rĩaku nginya tene na tene. Mwathani nĩ mũnene na wa kũgocagwo mũno, na ũnene ũcio wake ndũngĩthuthurĩka. Icokia: Rĩĩtwa rĩaku Mwathani nĩndĩrĩgathaga nginya mĩndĩ na mĩndĩ. We Mwathani, maũndũ marĩa waneka, rũciaro o rũciaro no rũrahagĩre rũrĩa rũngĩ. Rũrumbũrĩre mawĩko ma ũcio maku ma ũhoti, niĩ ndĩtaranagia ũtĩĩku waku, ũgwata mawĩko maku ũrĩa me ma magegania. Icokia: Rĩĩtwa rĩaku Mwathani nĩndĩrĩgathaga nginya mĩndĩ na mĩndĩ. Mawĩra macio maku mothe Mwathani megũtũũra o magũcokagĩria ngatho, nao andũ arĩa athingu no matũũre makũgathaga. Megũtũũra moigaga ũrĩa ũthamaki waku wĩ riri, o magĩteretaga ũrĩa wee wĩna ũhoti. Icokia: Rĩĩtwa rĩaku Mwathani nĩndĩrĩgathaga nginya mĩndĩ na mĩndĩ. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. We Mwathani, hingũra ngoro ciitũ nĩgetha ciamũkĩre ũhoro wa mũrũguo. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 16:9 nginya 15. Yesu akĩĩra arũmĩrĩri ake atĩrĩ: Hũthagĩrai ũtonga wa gũkũ thĩ gũthondeka ũrata na andũ, nĩgetha rĩrĩa ũtonga ũcio ũgaathira, mũkaamũkĩrwo mũciĩ wa tene na tene. Mũndũ o wothe ũkoragwo mwĩhokeku na tũindo tũnini
nĩ akoragwo mwĩhokeku ona indo nyingĩ, no mũndũ ũrĩa ũtakoragwo mwĩhokeku na tũindo tũnini, ona indo nyingĩ ndakoragwo mwĩhokeku nacio. Kwoguo, angĩkorwo ndũrĩ mwĩhokeku na ũtonga wa gũkũ thĩ, nũũ ũngĩkwĩhokera ũtonga ũrĩa wa ma? Ningĩ angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩhokera kĩndũ gĩake-rĩ, nũũ ũngĩkũnengera kĩrĩa gĩ gĩaku? Gũtirĩ ndungata ĩngĩhota gũtungatĩra aathani erĩ, nĩ ũndũ no yendire ũmwe na ĩmene ũcio ũngĩ, kana yathĩkĩre ũmwe na ĩnyarare ũcio ũngĩ. Nĩ ũndũ ũcio, mũtingĩhota gũtungatĩra Ngai na mũtungatĩre ũtonga. Rĩrĩa Afarisai arĩa mendete mbeca maiguire maũndũ macio mothe, makĩambĩrĩria kũnyira Yesu. Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, inyuĩ mwĩtuaga aagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ, no Ngai nĩoĩ ngoro cianyu, nĩ gũkorwo ũndũ ũrĩa wonekaga ũrĩ wa bata maitho-inĩ ma andũ, ndũrĩ bata maitho-inĩ ma Ngai. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Wĩhokeku nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa ngwatanĩro itũ na Ngai, ona mũikaranĩrie-inĩ witũ na andũ arĩa angĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa twaga kwĩhokeka, nĩ twĩyumithagia irathimo, na hena ũgwati wa gũkaga kũgaya muoyo. No Yesu aratwĩra atĩ tũmenye na tũmenyane na Mwathani ũrĩa wa ma, o ũrĩa ũthuthuragia ngoro, nĩgetha tũmwendage na tũmwathĩkagĩre hĩndĩ ciothe. Na twatũũra tũrĩ ehokeku, nĩ tũkaheo kĩrĩa gĩ gitũ thĩinĩ wa Yesu Kristo, muoyo na gĩkeno gĩa tene na tene. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kando rurumo kiesheko.